Kira twambiririe muthenya wa Monday na mwathani ni akoretwo hamwe na ithuĩ na agakorwo na wĩhokeku wake igũrũ ritũ. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũgitĩra maũndũ marĩa aratũhotithĩtie twĩke nĩguo nogocira mũcokerera. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice wa rũgũrũ wa Wanjaũ na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani akandeithia na akamenyerera akahe gĩkeno na ũtugi wake ũkagĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Nĩngwenda twambĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nirathimo nyingĩ Ngai atũhete, cienda njega irĩ ithima cia maĩ. Bũrũri ũrĩ iria ngano na ũũkĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo.
tũhoe. O mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho we wambararĩte mũno we ũtũgĩrĩte mũno nĩ tondũ wa mawĩko maku mĩtũrĩre-inĩ na mĩikarĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩ tuonete wĩhokeku waku tũkona ũthingu na ũtheru waku Mũthamaki nginya hau tũkinyĩte. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ Mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ kĩa Women's Guild Mũthamaki mwega. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Mwathani na ũgĩtwarĩria na ciugo ciaku Mũthamaki wa muoyo. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kuona Mwathani ũrĩa twendete na ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria Mũthamaki mwega na gũtũririkania Mwathani ũhoro wa kũmenyerera Mwathani mawatho maku Mũthamaki mwega. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrotĩĩo. Tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa arĩa Mwathani tũranyitanĩra nao Mũthamaki me mĩciĩ-inĩ yao. Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmarathima hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũmaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩithia nginya bamĩrĩ citũ Mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa kũrĩithia bamĩrĩ citũ Mũthamaki mwega wa muoyo. Thank you nĩ tondũ wa kũrĩithia bũrũri witũ Mũthamaki mwega. Hau tũkinyĩte Mwathani nĩ tũkuonete. Thank you nĩ tondũ wa mbarĩria Mwathani ũthiĩte na ũkĩrũagĩrĩra bũrũri witũ Mũthamaki mwega. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Thiĩ na mbere Mwathani na gũtwĩka wega. Thiĩ na mbere na kũhonia bũrũri witũ Mũthamaki mwega. Thiĩ na mbere Mwathani na kwĩhokeka thĩinĩ na gũtũteithia kwĩhokeka thĩinĩ waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkĩrathima Mwathani wiki ĩyo yathira Mũthamaki mwega. Ona ihinda rĩrĩa rĩroka Mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra rĩo Mũthamaki mwega. O ũrĩa Mwathani tũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Mũthamaki mwega na ihinda rĩrĩ gũtirahoteka Mũthamaki mwega. Nĩ tũrakwĩhoka Mwathani atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩgũka no tũgũthiĩ na mbere na gũkũgocera nyũmba-inĩ yaku o ta ũrĩa rĩ mũtugo witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo nĩ twakũgoca na tũgakwambararia o wega-inĩ ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo na Ũmwĩri wa Njũgũna na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday wa kiumia kĩa Women's Guild. Ndarũgama haha mbere yanyu nĩgetha njarie ũhoro wa gathendi kamwe. Twĩririkanie atĩ gathendi kamwe nĩ ngwatanĩro ya atumia a thĩ yothe manyitanagĩra hamwe nĩ tondũ wa kũhoya na kũrekanĩra na gwetha thayũ. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe makoragwo magĩka ũguo, gwĩ gĩcunjĩ marutaga kana makaiga keheri-inĩ, na gacunjĩ kau konganĩrĩrio mwaka mũgima nĩko tugaga nĩko list coin ya mahoya marĩa mothe ũkoretwo ũkĩhoya ma wohanĩri ma kũrekanĩra na nĩgetha kũgĩage thayũ. Gathendi kamwe karĩkia kũrutwo nĩ karutaga mawĩra matiganĩte. Nĩ kahũthagĩrwo kũruta mawĩra marĩa maringaine na mahoya ma thĩ yothe. Gathendi kau nĩ gacokaga kakahũthĩrwo nĩ tondũ wa gũteithia airĩtu na anake aitũ arĩa makoragwo magĩte ũhoti wa gũthiĩ na mbere na cukuru, makarĩhĩrwo secondary schools kana makarĩhĩrwo courses itiganĩte. Ingĩ mbeca icio cia gathendi kamwe nĩ ihũthagĩrwo gũteithia andũ arĩa makoragwo matarĩ na ũhoti kana andũ arĩa disabled, nĩ imateithagia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia arĩkoragwo arĩ gwake agĩka ihoya agaceti gacunjĩ kau handũ agakaigaga na nĩkĩo rĩrĩa twakinyia kiumia gitũ ta gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 7 tũkarutaga nĩ tondũ nĩ ũtũrĩte ũkahoeire, tũgakaruta nĩgetha gacokanĩrĩrio gagatuĩka nĩ gakũruta maũndũ macio ndamagwetera. Ngai amũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ningĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa support yanyu, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra treasure nĩ tuonete ũrĩa mũraruta indo cianyu, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ namo ma Women's Guild, na still nĩ tondũ wa project itũ ĩrĩa mwĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere nayo. Ngai athiĩ na mbere na kũmũteithia na kũmũhe kwĩyendera kwanyu kũruta indo icio, tũthiĩ na mbere na gũciruta nĩgetha wĩra ũyũ twĩ naguo wĩ mbere itũ wa project itũ ũkinyanĩre. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai athiĩ na mbere na kũmwenda. Amen. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Nĩ gũkena ndĩrakena mahinda-inĩ maya nĩ tondũ Ngai nĩ ahonoketie na ageka ngoro yakwa wega. Marĩtwa makwa nĩ Elizabeth Wanja wa Mwangi. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gathendi. Gathendi atumia nĩ marutĩte gathendi kamwe na nĩko ndĩrenda kũhandĩra mũtungatĩri acoke akahoere. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa gathendi gaka kamwe
mbeca iria icokanĩrĩirio nĩ atumia otoguo twatarĩrio nĩ secretary nĩgetha ithie ikarute wĩra ũrĩa mwathani aciamũrĩire. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũguo mwathani wĩtĩkĩrĩte kũhe mũrigo atumia othe a Women's Guild awa mũthingu thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku mũtheru makagĩa na mũrigo wa gũcokanĩrĩria gĩcunjĩ kĩa indo ciao kĩrĩa matigagia Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ magĩka maũndũ mao ma o mũthenya na magagĩcokanĩrĩria nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũteithia andũ arĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ matarĩ na ũhoti. Twahoya atĩrĩrĩ mwathani gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ wakĩo mũthamaki mwega, reke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩtungatĩra andũ acio othe magũkinyĩrwo nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ awa mũthingu wa matu-inĩ no mahingĩrie mabata mao nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Kĩrathime arĩ a Ithe witũ othe nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwao. Mwathani Ngai Ithe witũ reke maciaro ma wega waku moneke mũtũrĩre-inĩ wao. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ no thiĩ na mbere na kũrathima ũtungata ũrĩa ũmahete. Gathendi gaka twagĩkamũrĩra we mwathani na twahoya ũngĩkaiyũkia mũthamaki mwega na nĩgetha gatungate wĩra waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mwathani atũhe mũthenya ũyũ wa kiumia kĩa Women's Guild na nĩgetha tũthagumie wega ũhoro wĩgiĩ theme ĩrĩa matũhete na kiugo kĩrĩa mwathani arenda tũigue. Njĩtagwo Gĩtundu wa Kamau, mũtungatĩri wa parish ĩno. Gĩkundi kĩa Women's Guild nĩ gĩkundi kĩega mũno gĩa kũrera atumia a mũhĩrĩga yothe akũrũ na anini na nĩgetha marerwo ũhoro-inĩ wa ũngai kana mũtũrĩre wao wa kĩroho matũre mũtũrĩre wa ũngai na ningĩ nĩ kĩmaheaga maũndũ kana life skills iria citũmaga magacĩrithie mawĩra marĩa mwathani amahete kana responsibilities iria Ngai amahete ta atumia ta aciari na ona aruti a wĩra kũrĩa marutaga wĩra ona kana aruti ahũri a biacara harĩa mũndũ arĩ onanie riri wa Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa mwathani. Na koguo gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩega kĩngĩnyitwo wega na andũ magĩe na ũndũ wa gũgĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na marute wĩra kũringana na muoroto wakĩo. Nĩ gĩkundi kĩngĩteithia atumia mũno, gĩteithie society, gĩteithie mĩciĩ na gĩteithie kanitha. Na mwaka ũyũ Women's Guild nĩ matũhete theme ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa buku ya gũcokerithia maathani gĩcunjĩ gĩa 8 mũraini wa 11 nginya wa 20. No nĩ tondũ wa mahinda ngwenda tũthome o mũraini wa 11. Ithoma rĩa kerĩ nĩ Jakubu 4 kwambĩrĩria mũraini wa mbere nginya wa 10. No ngwenda tũthome mũraini wa 7 na wa 8. Gũcokerithia maathani 8 mũraini wa 11 harĩa muoroto wa Women's Guild ũroima Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ: wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Jakubu 4 mũraini wa 7 nginya wa 8. Nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani nĩ ekũmũũrĩra. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Noguo nĩguo mwathani Ngai akuga. Ciugo ici tũraciũthĩrĩria tũkona iratwerekeria ũhoro wĩgiĩ gũkuhĩrĩria Ngai. Ciana cia Isiraeli ikĩheo maathani rĩa kerĩ tondũ cia arĩa marĩ kuo mahinda marĩa Musa aheanaga maathani thĩinĩ wa buku ya Thama kũheana maathani rita rĩa mbere nĩ makoretwo aingĩ ao makuĩrĩire werũ-inĩ. Na nĩ tondũ wa the new generation Musa akĩmacokerera maathani rĩngĩ nĩkĩo buku ĩno ĩretwo gũcokerithia maathani na amacokerithagia nĩgetha mamenye ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa maingagĩra wa kĩrĩkanĩro kana wa kĩĩranĩro. Na akĩgĩa na ũndũ wa kũmera maũndũ maya nĩ amerire maũndũ merĩ. Musa nĩ amerire maũndũ merĩ akĩmera atĩrĩrĩ: matikanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai amarutĩte,
matikanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Mwathani amekeire. Amarutirio kombo-inĩ, agĩtwarana na rũgendo rwarĩ rũritũ, agĩthondeka njĩra kũrĩa iria-inĩ itune kũrĩa gũtarĩ njĩra, akĩmahe irio werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio, na agĩtuthũra maĩ ihiga-inĩ nĩgetha mone gĩa kũnyua. Nguo ciao itiathirire kwa ihinda rĩa mĩaka 40, ona akĩgĩa na ũndũ wa gũtũma matikaimbe magũrũ mao ona magĩthiaga thabarĩ yarĩ ndaihu mũno kũndũ kwarĩ na ũrugarĩ. Musa agakĩmera atĩrĩrĩ, mũtikanariganĩrwo harĩa Ngai amũrutĩte. Na akamaringĩrĩria o rĩngĩ na akamera ũndũ wa kerĩ, atĩ mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ kũrĩa mathiaga nĩ mathiaga gũkora andũ angĩ, na no magĩe na ũndũ wa kũgucĩrĩrio nĩ practices kana maũndũ marĩa andũ acio mareka, na makinye handũ mambĩrĩrie kũhoya ngai cia mĩhianano. Musa akĩmahe caution, mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu, na akĩmaririkania mũmenye wega mwakũrirwo ũkombo-inĩ, nĩgetha mũthiĩ mũkagĩe na ũndũ wa kũhoya Ngai wanyu, mũkagĩe ngwatanĩro na Ngai, mũgakuhĩrĩrie Ngai. Musa na njĩra nguhĩ agakorwo akĩonania atĩrĩrĩ, Musa aringagĩrĩria ciana cia Isiraeli kũrĩmĩra ngwatanĩro njega na Mwathani mahinda mothe. Na ibuku rĩa Jakubu no ũguo rĩratwĩra, rĩrageria kũringĩrĩria kanitha ũhoro wĩgiĩ gũkuhĩrĩria Ngai, na rĩkonania maũndũ o ta ũrĩa mbuku ya gũcokerithia maathani nĩronania maũndũ maringaine na maya, nĩronania maũndũ marĩa matũmaga tũraihanĩrĩrie na Mwathani. Na nĩngwenda tũgĩe na ũndũ wa kũrora maũndũ maigana ũna marĩa tũngĩona thĩinĩ wa mabuku maya merĩ, marĩa matũmaga tũraihanĩrĩrie na Ngai, matwehagĩria thĩinĩ wa Ngai. Na tondũ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gũkuhĩrĩria Ngai rĩ, nĩ wega ũmenye nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga ũraihanĩrĩrie na Ngai. Na ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa na maũndũ maingĩ nginya mũndũ akaga ihinda na Ngai. Having so busy schedule, mundu agakorwo na maundu maingi nginya akaga ihinda na Mwathani. Tondu thiini wa muturire uria turatura na mahinda maria twĩ na mo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mahinda demands cia muturire nĩ nyingĩ muno, na andu marakorwo me busy kuma rũcinĩ tene ona nginya hwaĩ-inĩ, na angĩ magakorwo ona rĩngĩ mararuta wĩra nginya utuku. Na ũgacũthĩrĩria ũkona andũ aya mena responsibilities nyingĩ, kana nĩ tũrakorwo na responsibilities nyingĩ cia kĩwĩra kũrĩa twandĩkĩtwo, ona cia family, cia ikundi itiganĩte iria ituhutĩtie mĩtũrĩre-inĩ, rĩngĩ ta itatĩ kana ikundi cia tumia, ona kana rĩngĩ ũkona arũme nao mena ikundi ciao, na nĩ kũrĩ angĩ ona makoragwo na ikundi rĩngĩ ona cia gũthiĩ gwĩkenia. Na maũndũ maya mothe andũ mekaga nĩgetha mahote kũrealize mũtũrĩre, kana ona kũhota kũgĩa na kuona livelihood ya mũtũrĩre wao. Angĩ nĩ kũhanga nĩ tondũ wa mũgate wa o mũthenya, angĩ nĩgetha mone mbia cia kũrĩha nyũmba, angĩ nĩgetha mone mbia cia gĩthomo kĩao kana gĩa ciana ciao, angĩ rĩngĩ nĩ gwetha ũtonga na nĩgetha rĩngĩ meyakĩre kanyũmba kao maikarage. Maũndũ macio magatũma andũ makorwo marĩ busy mũno. Ukona mundu ndarona ihinda rĩa kũgĩa na mahoya na meditation ya kiugo kĩa Mwathani. Ukona mundu ona family nĩ maraga ihinda rĩa kũgĩa na family devotion. Ugacũthĩrĩria ukona mundu nĩ araga mahinda ona ma gũthiĩ kanitha kana kũgĩa na ngwatanĩro na andũ arĩa athingu. Maũndũ maya mothe hĩndĩ ĩrĩa mapaki mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ makũheaga ihinda inini kana magakũima mahinda na Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maraga mahinda na Mwathani, na ũndũ ũyũ ũrarehe danger kana ũgwati wa kũriganĩrwo nĩ Mwathani na ũgakwehanĩrĩria na Mwathani. Na koguo angĩkorwo nĩ wendaga ngwatanĩro njega na Mwathani rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora schedules ciaku cia mũtũrĩre kana cia o mũthenya, na nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ weheria tũmaũndũ tũmwe tũtarĩ twa bata mũno na ũgĩe na ihinda na Ngai. Nĩ tondũ ũngĩmathia Ngai no mũkuhĩrĩrie rĩ, nĩ agũtũma mũtũrĩre waku ũkinyanĩre. Ndũngĩhota mũtũrĩre-inĩ ũtarĩ na Ngai. Naguo ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtwehagĩria harĩ Ngai nĩ kũgucĩrĩrio na gũkenio kana ona kwenda maũndũ marĩa matarĩ bata. Kũgucĩrĩrio na gũkenio kana kwenda maũndũ matarĩ bata, misplaced affections. Thĩinĩ wa mbuku ya Jakubu gĩcunjĩ gĩa 4 kĩu twathoma rĩ, tũracũthĩrĩria tũkona Jakubu agĩkũconi ciana cia akristiano, agĩkũconia andũ a Ngai na akamera mũtigatume ndũgũ na thĩ.
mutigatume ndugu na thi ni tondu watuma ndugu na thi ni ukugia na undu wa gutuika tho ya Ngai na mundu uria ugucagiririo ni maundu mathi maundu macio mamwehanagiriria na mwathani. Muru na mwari wa ithe witu, be careful not to set your heart on things that really do not matter in your life. Ndukage no ndu wa gutuma indo kana ringi utonga kana na ringi mathako no one mundu ni aikara thi mathaa matatu kana mana aguciririo ni mathako TV-ini kana na agithaka mathako maria mathakagwo ni andu ona kana angi makaguciririo ni social groups muno ukona mundu ucio ona ndarona mahinda na Ngai. Ndirenda gukuringiriria kana niguo mandiko ma Ngai magakuringiriria muthenya wa umuthi. Set your heart to God and all things shall follow and your life will never be the same again. Undu wa gatatu ni atiriri, no turiganirwo ni Ngai ni tondu wa mwitio, no turaihaniririe na Ngai ni tondu wa kuona kugacira kuria tugacire maundu maria mega mukite muturire-ini witu tari ithue ene tugite no ndu wa kwireherera maundu maya kana tari hinya witu kuona tari wega witu kuona tari uhoti witu. No mandiko ma Ngai marenda gutuonia atiriri, ciana cia Israeli kirwo ni Musa mutikanagie no ndu wa kuona tari inyue muhotete kwimathira utonga ni tondu Ngai niwe umuhete hinya wa guthondeka utonga. Nake Jakubu akagia no ndu wa gutwira atiriri, Ngai ni areganaga kana ni athuire andu aria eti. God resist the pride. Na mandiko ma Ngai magagituringiriria atiriri, we should humble ourselves before the Lord and he will lift us up. Humble yourself before the Lord. Ni tondu hindi ria we ambararia ri kana wagia no ndu wa kuona uri uthomete githomo kinene kana urutite biashara wega kana wikite maundu wega kana wigite mucie waku wega, we ona we mwene wage kuona Ngai ni ukuraihaniriria na mwathani. Na guo wa kana ni atiriri, mehia ni matwehanagiriria na Ngai. Sin separates us from God. Uguo niguo buku ya Isaia 59 muraini wa keri iratwira ati wehia wanyu niguo uraihanagiriria na nie ati ndingiaga kumuhonokia. Mahinda maria twagia no ndu wa kurumirira meririria ma ngoro citu kana miri itu na ringi meririria macio matiringaine na wendi wa Ngai ri, macio ni mehia. Kana tungikorwo tugika maundu na tukipasu maundu maria mataringaine na wendi wa mwathani ri, hindi yo tukoragwo tukihia. Muru na mwari wa ithe witu, mehia ni magukuraihaniriria na Ngai. Na solution iria Jakubu aratuhe muthenya wa umuthi ni tugie no ndu wa kuregana na ngoma na ni aguturira na ningi tutherie ngoro citu turano na mehia na tugerie gwithema wihia wa muhiriga wothe tukuhiririe Ngai. Na mahinda maria twakuhiriria Ngai ario na ari aithe witu ri, mahinda maria watuma ndugu na mwathani na wamuhe priority thiini wa muturire waku, ni hari maundu matatu mega mekikaga. Na to maya matatu ni maingi, no muthenya wa umuthi ngwenda turore maundu maya matatu na njira nguhi muno. No ndu wa mbere ni atiriri, Ngai ni agukugacirithia. God will give you success when you draw close to him, when you have a close relationship with him. Ngai ni erire ciana cia Israeli ati ciamuririkana na itikanariganirwo niwe kana maundu maria na mekira ri, ni akumagacirithia thiini wa bururi wa kiraniro uria erire maithe mao. Na mandiko ma Ngai magatwira thiini wa buku ya Mathayo 6 muraini wa 33 ati mathiai uthamaki wa Ngai mbere na maundu macio mangi ni makumuma thutha. Muru na mwari wa ithe witu, mathio uthamaki wa Ngai ni ukugacira muturire-ini. Na ndie ni kigi ubatarite muthenya wa umuthi kana ni undu uriku urahangira na ukahaura muturire waku. Ndiwe kana ni financial breakthrough kana ringi ni kiamo ni undu mwega urenda wikike thiini wa kihiko giaku, mathia Ngai ni agukuonia uhotani wake na ni agukuhe hinya. Na guo undu wa keri uria uhanikaga thiini hindi ria twakuhiriria Ngai ri, ni ati Ngai ni agiaga no ndu wa gutuhe hinya wa mwanya. God will anoint you with extraordinary ability. God will make you strong. Mahinda maria wakuhiriria Ngai ri na wagia ndugu na mwathani ri, Ngai ni agiaga no ndu wa gukuhe hinya
hinya uri makiria kana uri beyond hinya wa umundu, na no ukahota gwika maundu maria matangikwo ni hinya wa kawaida wa umundu. Na nikio Paulo augire atiriri ati no hote gwika maundu mothe kuhitukira Jesu Kristo uria uheaga hinya. Na koguo gutiramakania uria andu makuonaga, gutiramakania how smart you may be, gutiramakania uthomete nginya ha kana wi muthomu kana nduri muthomu, gutiramakania kana wi na hinya kana nduri na hinya. Undu uria wiho ni atiriri hinya waku wi hari Ngai, na gutire level utangikinya. There is no mountain that you cannot climb wagia ndugu na mwathani. Na mundu wa muisho ni atiriri uria ngwenda turore endelea twakuhiriria Ngai, nake Ngai ni atukuhagiriria. God will draw close to you when you have a close relationship with him. Jakufu nyamuraini wa nyanya mandiko ma Ngai mauga atiriri, draw near to God, he will draw near to you. Ati kuhiriria imwathani nake ni akumukuhiriria. Hendelea wakuhiriria Ngai na njira ya gwetha mahinda nake, ukagea na ihinda ya kumuhoya na kumwariria, ukagea na ihinda ya guthoma kiugo giake na gucaria ngwataniro na gwika maundu maria magiriire mbere ya maitho make ri, Ngai ni agukuhagiriria. Na mahinda maria Ngai agukuhiriria ri, maundu mega ni mekikaga muturire-ini waku. Ngai akuheaga thayu, Ngai agakuhe gikeno, ona communication yaku na Ngai ikagea na breakthrough, ukahingũrĩrwo ndirisha cia matu-inĩ, that you do not strain even to approach the throne of mercy in prayer. Ngai agagĩtongoria mũtũrĩre-inĩ waku kĩbiacara, kĩwĩra, kĩmuciĩ na maũndũ-inĩ. Wamũkaĩra rĩ, agagwĩtĩka na ukagĩa na ũndũ wa kũmuona mũtũrĩre-inĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kuhĩrĩria Ngai na Ngai ni agũgũkuhĩrĩria. Na koguo endwa akwa tukĩrĩkĩrĩria rĩ, ni wega kwĩyũria nĩ mahinda maigana twanaraihanĩrĩria na Ngai na nĩ tondũ wa mehia, tukaraihanĩrĩria na Ngai nĩ tondũ wa rĩngĩ kwĩigua kana kwĩona, tukaga mahinda na Ngai nĩ tondũ wa gũtuĩka so busy thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ wega wĩyũrie nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũkuhĩrĩrie Ngai, nĩ tondũ kwĩna maũndũ mega kana kwĩna wega mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa wakuhĩrĩria Mwathani. Ndukarekererie maundu ma thino, ndukarekererie maundu ma guthira makwehanĩrĩria na Ngai. Be very careful not to have anything else taking the place of God in your life. Draw close to God and he will draw close to you, and your life will never be the same again. Mwathani Ngai ithe witũ arokũrathima na gwĩke wega, ũkĩoya ikinya rĩa kũmũkuhĩrĩria, arogũkuhĩrĩria na kuonia ũhotani wake. Ũguo nĩguo Women's Guild theme ĩrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, tũkuhĩrĩrie Ngai nake nĩ agũtũkuhĩrĩria. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũguo waria na ngoro citũ na meciria maitũ, na watuonia nĩ wega gũgũkuhĩrĩria Mwathani, na watuonia maũndũ marĩa matũgũmagĩra mũtũrĩre-inĩ makagĩa na ũndũ wa gũtũma tũkũraihĩrĩrie. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ ndwendete wĩhia, ndwendete kwĩyambararia kana mwĩtĩo. Ngai ithe witũ nĩ wendaga andũ makiriĩti mathaa nawe Ngai ithe witũ, na nĩ ũkũmagacĩrithia maũndũ-inĩ mao mothe. Ndanenganĩra mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ithe witũ mbere yaku akĩoya ikinya rĩa gwĩka maũndũ marĩa eruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũkuhĩrĩrie. Naguo ũndũ ũrĩa ũngĩmũhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ Ngai, mũhe ũũgĩ wa kũweherera Mwathani. Ngai ithe witũ tũrathime nĩ tondũ wa wega waku, no tũkinyĩrie ũhotani waku. Twahoya nĩ tondũ wa atumia othe a Women's Guild marathime magĩthiĩ na mbere na ũtungata wao. Twahoya nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe ũkwendete na ũgũcaragia. Mwathani Ngai ithe witũ ndũkamũtirike, kĩgĩe hamwe na ithuĩ na ũtũrathime, tondũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ma nĩ mahinda mega ma kũhoera iheo iria Ngai atũhete, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũkoretwo tũrĩ mĩciĩ na tũrĩ mawĩra-inĩ na tũikaire mĩciĩ ona angĩ matarĩ na wĩra, Ngai ndagĩte kũhutia andũ ake na makerutĩra indo ciao, na nĩkĩo tũkũhoya nĩgetha Ngai akĩrĩrie kũmarathima, nĩ tondũ nĩ matuonetie wendo mũnene wa kwĩrutĩra indo ciao, indo cia project, makaruta indo ciao cia gathendi, makaruta indo ciao cia mĩthemba yothe iria tũbataraga kũruta ta atumia, na nĩkĩo tũkũmũcokeria ngatho, ona tũcoke tũhoye Ngai nĩgetha akĩrĩrie kũmũiyũrĩrĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya, andũ arĩa marĩ a Baraka nĩ makuona namba yao ya paybill, maikie paybill iria cia sadaka na iria cia tithe na cia thanksgiving na iria cia Women's Guild. Nĩ tũkũmahe namba ya treasurer wa Women's Guild nĩgetha maikie harĩ account ya Women's Guild,
nigetha mahote kureka undu wega na wale mari aciiko ni makuona namba yao ya treasurer koguo mathie na mbere na guikia mbeca cio thiini wa account ya treasurer aria mataikitie na no tuguthie tukimahoyagira ona icio mutaikitie no tugucihoera ni tondu ni njui ni muthagathagiite ngoro iri cianyu ati no muguthie na mbere na kumuruta kuringana na uria Ngai akumurathima rekei tuhoe. Itho Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku Ngai ithu witũ twambararĩtie rĩtwa rĩaku na tũkarĩnenehia Ngai mwega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũratũkinyirie mweri ũyũ wetandatũ Mwathani nĩ tũrauga nĩ kĩama kuona Mwathani kuma hĩndĩ ya maũndũ maya magĩte kuo makorirwo marĩ kuo Jehova Ngai nĩ tũiguĩte ta tũngĩgĩa naguo na tũngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere Mwathani no nĩ tondũ wa hinya na wega waku Ngai ũtũnyitĩte guoko Mwathani ũgatũrehe na nginya ũratũma tuone mweri ũyũ wetandatũ Mwathani tũgagũcokeria ngatho nyingĩ itarĩ mũthia Mwathani ona ithuĩ tũrĩ humans guild tũgagũcokeria ngatho nyingĩ Ngai nĩ tondũ ti-itherũ nĩ wareka tũkinyie mũthenya witũ ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia mwaka mũgima na rĩu Ngai ithuĩ witũ ũgatũkinyĩria ihinda rĩrĩ nigetha tũke Ngai tũgathe rĩtwa rĩaku tũrĩnenehie tuge nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ ti-itherũ nĩ ũtũrũmbũĩtie Mwathani rĩu Ngai ithuĩ witũ twĩ na icunjĩ iria tũrutĩte kũrĩ iria ũtũhete Mwathani ingĩ tũrutĩte iria cia project Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũciamũkĩra Mwathani ũcirathime igĩthiĩ gũtungata wĩra waku Ngai ithe witũ Mwathani ikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku Mwathani iria ingĩ tũkũruta iria cia ses Mwathani iria tũrutĩte iria cia gathendi iria tũrutĩte iria cia gũteithania na iria ciothe tũkũruta iria cia tithe na thanksgiving Jehova Ngai Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe cio Mwathani na rĩu Ngai ithuĩ twĩtĩkĩrĩte kwĩrutĩra na kwenda gwitũ Jehova wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na nĩgetha ũtũrathime baba wa matu-inĩ twĩrutĩte ithuĩ enyewe nĩgetha tũtuĩke igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Mwathani nĩgetha ũgĩtĩkĩra indo citũ Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtheremia na rĩu Ngai ithuĩ tũtheremie Mwathani nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩrutagĩra wĩra waku Jehova Ngai mahinda ma kwĩna ũgwati Mwathani twage kuona ũgwati nĩ tondũ nĩ ũtũhumbĩrĩte tũthiĩ na mbere na gũgũtungata nacio indo ciaku tũthiĩ na mbere na gũgũcokeria naguo ũtungata wa wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na rĩu rĩrĩ twahoya rĩrĩ ihoya rĩa wĩtĩkio o wega-inĩ ũtugi na Mũrũ ũcio Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen. Na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũkamwenda hamwe na Mũriũ Jesu Kristo naguo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ Mũriũ na Roho Mũtheru kĩromũhe gĩkeno kĩrogĩa hamwe na inyuĩ kĩrotũma muone Ngai mũtũũrĩre-inĩ wanyu wothe kĩromũgacĩrithia na nĩgetha mũkuhĩrĩrie Ngai maũndũ-inĩ mothe na nĩ rĩu nginya tene ona tene amen amen. God bless you.